Thikũ 30 mbere ya gĩthurano gĩa gũcokerwo kĩa president, mbũtũ ya Jubilee rungu rwa ũtongoria wa Uhuru Kenyatta ĩrĩgĩrĩirwo gũtuĩkania kaunti cia Embu na Tharaka Nithi ũmũthĩ, makĩgeria kuuga mũingĩ gũkeyumĩria na kũmathura rĩngĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Icera rĩa ũmũthĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩũkĩte o rĩrĩ Jubilee ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩra aruna wa mũng'ethanĩro nĩ kwenda gũthararia gĩthurano gĩũkĩte kuona matiharĩirie wega kũng'ethanĩra nao. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana na kĩrĩa kĩrĩga gũkanjwo nĩ igoti ikaru, President Kenyatta nĩwe warĩ na kura nyingĩ makĩria kaunti-inĩ ici, akĩringithanio na mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Raila Odinga, ũndũ ũrĩa Jubilee gũkorwo ĩkĩrongoreria kũnyitĩrĩra kura icio na kwahoteka kuongerera kura icio ona makĩria. Iribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura Wagunya.